Oh, acio nĩ St Joseph Catholic Church Kathanga. Wambĩte gũtindĩkwo mbere nĩ mũndũ wetagwo Warungu. Warũtindĩkĩte mwanzo mwanzo pare. Agĩtwĩra indo igĩthũkũmwo ciĩ tatizo hapa na pare. Kuna hii mambo ya kuumia. Kuna hii mambo ya kũiguaga ũndũ ũcio ũndũ ũcio ũndũ ũcio wĩna hinya na nditi. Gũkua ngoro na gũte mwĩhoko. Ĩni. No indo cia kinya rĩu nĩ gũkĩrĩo nacio nĩkĩo iguĩte nginya ciugo ta tautau ikĩonekana ikĩyumĩria. Na kũmuramurwo na kwaũrwo kwaũrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ indo ireka atĩa? Irarĩo. Irarĩo. Na kaingĩ na kaingĩ by the way okorwo ndũrĩ wamenya rĩ, indo ikĩrĩo nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo silence. Indo wĩna mũndũ akĩrĩ na kĩndũ kanua ndũngĩkĩaria. Nĩ gũkoragwo na silence. Indo ikĩrĩo. There's a lot of silence. Indo ikĩrĩo na nĩho tũcokaga kũmenya nĩ mũrarĩire. Rĩu mwambia ningĩ inegene rĩa kuga nĩ ndĩe. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa disgruntled parties. Arĩa matanaiganĩra. Nĩ ũrĩa iragayanirwo kana ũrĩa irarĩirwo. Ũrona ũguo David Mamba akoragwo ekirithĩtie na kũrĩa akĩ-invest. Akĩ-invest. Arocemania na the daughter of Jezebel. Ambe akire rĩu ambe mũmwage. Mũtingĩmĩigua rĩngĩ. Ndangĩhũra thimũ, ndangĩaria. Rĩu we wĩra wake tu nĩ mbica. Ũraciona here and there. Thutha ũcio rĩu ũgacoka ũkaigua gwĩta. Mũthuri kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru mambo. Nĩ ngwendaga twarie. Ũkwenda atĩa? Ngwendaga handũ tũngĩonana nawe me and you. Ĩni. Ti kaũndũ ũngĩnjĩrĩra thimũ-inĩ. Aca ti ũndũ wa thimũ-inĩ tondũ nĩ ũndũ ũtĩkĩte mwaka ũmwe na nuthu tũingĩarĩria thimũ-inĩ. Ũkamũhe gĩathĩ. Ĩni mwacemania. Akwĩra how she met the daughter of Jezebel. And what has befallen him. Yeah, for the last 2 years. And for the last 2 years. Ĩni, ndũ igĩthũkũmwo by the way, nĩ irĩ ruo rũkoragwo rwĩho. No hĩndĩ ikũrĩo by the way rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ciagaga consideration. Especially ũngĩkorwo kwanja andũ aya makorwo maumĩte either from a very poor background. Rĩngĩ na rĩngĩ by the way they make that mistake. Wathũkũma wona tũindo. Mĩrango yahingũka barabara rĩu nĩ we wona nĩ yarama. Maũndũ mambĩrĩria kwagĩra rĩu gũka. Nĩ rĩu kuona. Ciringi yambĩrĩria kũingĩra kũrĩa akaunti-inĩ. Nĩwanyita? Wakinya rĩu nĩ ihinda ningĩ rĩa kwambĩrĩria kũrĩa rĩ, kana rĩa kwambia kũhũthĩra mbeca ici rĩ. Akaingĩ na kaingĩ andũ acio nĩ magaga kĩndũ gĩtagwo kĩharĩro. No kaigua mũndũ aiga niĩ ndingĩikara ũrĩa ndekire atĩa? Ndarerirwo. Bas. That is the first and the first quote when you are making the wrong decision. Akuma hau ugekoraga by the way kanyamũ kau kanini kwaguo nĩ kũramata. Ndũnahota gũkaramata. Nĩkĩo rĩu aikĩrĩo by the way rĩ, nĩ irĩ mwago. Tondũ nĩ harĩ ũhoro ũcio wa kũrigana ũhoro wa kĩ? Wa kũramata. Ta rĩu by the way mũndũ angiuma na kwa kũringĩka no ũcemanie na mita ta ĩmwe ũguo. Mirioni ĩmwe no rĩu we nĩ ũgĩkĩrĩte mĩaka ta ĩyo. Nĩguo ũkĩnengera mũndũ ta Mũthoni mirioni ĩmwe rĩ. Ai. Nĩ akwamba kũhũthĩra ta merĩ nĩgetha aikare thĩ nĩgetha ecirie ũrĩa angĩhũthĩra icio mita. Icio- Macio manana matigara. Kũmenya nĩ manana. Ekuga no mita. No nĩ amba kũrũma merĩ. Merĩ nĩ akwamba Ecirie ũrĩa kũhũthĩra. akũhũthĩra marĩa ĩrĩa mita ĩrĩa enayo. Ĩni. Atĩ we tũkiumanaga gũkũ ũkona anake. Umaga gũkũ ũkona anake ta andũ ndĩrathiĩte mũthenya ũngĩ ndĩrakora metĩtie matero inya na black label ithathatũ. Anake? Ĩni. Metha-inĩ ĩmwe? Metha-inĩ ĩmwe. Ciarĩ metha-inĩ. Na ti njaruo. Tondũ acio nĩo tũgĩtigĩrĩte. Nĩ Agĩkũyũ. Nĩ kũ flex the muscle. I'm telling The you. buying power. Yes. And I said, okay, fine. Yeah. Mũndũ nĩ aige gwake ũrĩa oĩ. Atĩ no nginya nĩgetha ũadmitwo metha-inĩ ĩyo no nginya ũke na mzinga. And oi, it was going for 12,000. Yes, ĩmwe. Ĩni Mateo. One was going for 12,000. Harĩa marĩ. Black Label rĩ. It is the one that was going for 7, 8. Yes. Yeah. So you can do the calculation and do the math. Rĩu ũcoke rĩu wambĩrĩrie rĩu kũrekereria indo ici ingĩ. Ũmenye andũ acio nĩ mekũrĩa nyama. Haya, andũ acio nĩ megũcoka nĩ megwĩtia chaser. Rĩngĩ soda kana nyamũ ici ingĩ ciĩtagwo kana maĩ. Kana maĩ. Nĩ megwĩtia indo cia mũthemba ũcio. Rĩu weka mathabu macio ũkona andũ acio gĩikaro kĩu kĩmwe rĩ. Kĩndũ ta igana rĩtingĩtigara. Ndaririkana ma mahinda maitũ ithuĩ twarire thĩna warĩ mũru mũno. Tũrĩ anake ta acio. Njohi yarĩ na raithi. Hihi tũrĩ anake ta acio. Andũ hũthĩrĩte ngiri ĩmwe. Ũtinda mũthenya ũngĩ wĩnyitĩte rũthĩa ngiri na nĩ wikendi, no nginya ũmbaa hope na ũgathiĩ kũnyua kũrĩa kwaraithio ikarĩire maiga. Mũndũ wakire akĩnjĩra nĩ aratigire njohi. A friend of mine who is now high flying thĩinĩ wa in the political arena. Yes, sometimes back. Yes, there was a time that the river was very leaked. Yes. It had been leaked viciously. Yes, by the river. Akire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, anjĩtĩra na tũrĩcemania nake nĩ mũririkania ũhoro ũcio. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, no rĩu mahĩtia arĩa arutagĩra wĩra matinyuaga rĩu. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ aratigire njohi. Ĩni Simon, ndĩratigire njohi. Ngĩmũria nĩkĩ? Kwanja ndĩ mũmaku mũno. Ngĩmũria Ũngĩkorwo watigire njohi nĩkĩ? Ũgĩtiga njohi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Akĩnjĩra nĩ arekire mathabu na arona mwaka ũcio ahũthĩrĩte 778,000. Ndirikana wega mũno ciugo icio. 778,000. So nĩradecidire Gũtiga. Gũtiga nyamũ ĩrĩkũ? Ĩyo. Nyamũ ĩyo. Ngĩmũria ko aranyuaga ya goro atĩa? Akĩnjĩra ti kũnyua ya goro, nĩ kũnyua maingĩ. Koguo nĩ ndĩronire wega njĩke atĩa? Ndigane nayo. Ndigane na nyamũ ĩyo. Ngĩcoka ngĩkĩririkana atĩrĩrĩ, rĩu mũico mũico rĩ, thutha wa kĩndũ ta mwaka ũmwe rĩ, I met him somewhere in those areas of Karatina, in one of those pubs in Karatina. Yes, and he was struggling to walk. Yes. Yeah, he was stepping here, there, And the other step there. And two backwards, like he was singing. Staggering. Yeah, like he was performing. The same person. Yeah, before the president. You know the reason why? Yes. Yeah, there was money. Yes, when he was telling me that I had stopped, the money was not trickling. Yes. Cash flow was down. Yes. Naguo nĩguo gũthiaga. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa gũtarĩ na cash flow njega rĩ, ona rwĩmbo rũrũ nĩ ũrũinaga mũno. Rũrũ raitũ. Rũrũ rwa rungu rũrũ ũtarĩ kanyamũ. Ũkiuga indo igĩthũkũma ithĩna. Ĩni ũtarĩ kanyamũ ũtigaga nginya njohi. Wacoka waciona no kera mũtumia kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũmwĩraga kwanja mũikare thĩ na ũkamba ũkamwĩra rĩu ona maũndũ marĩa adjustment iria ũreka, you are doing it, you are doing them for them. Yes, nĩ ũndũ wa family, gũ save your family. Nĩ ũndũ wa family. That's exactly what you are going to do. Atĩ ndiĩ nĩ ona ti atĩ kũrĩa kwĩragwo atĩ kũnyihia njohi. Gũtiga. Njohi niĩ nĩ ndatiga. Nanyita. No kera mũtumia waku ũkamwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrona, by the way, njohi ĩno, by the way, ona nĩ ĩrathũkia mũciĩ witũ. Nĩ thũkĩtie nginya ũiguano wakwa nawe. Ciana, by the way, ndikoretwo ngĩciona. Ũga strategy njega mũno. Wacoka ũkamwĩra na rĩu niĩ wona ndatiga njohi, these are the things that I want to do. Mbeca iria niĩ ndĩranyuaga, ndĩrenda rĩu twambĩrie gũ quantify na mũgaikara thĩ nake ekwĩroreirio hau. Akwĩra ta rĩu imagine atĩrĩ, in a weekend, weekend tu ũhũthagĩra kĩndũ 6,000. Friday, Saturday na Sunday, 6,000. Twĩke mathabu. At least. Twĩke mathabu on the minimum. Agagĩkwĩra rĩu rĩ, icio mweri wĩna wiki cigana? 4. 4. Icio nĩ 24,000. Mũtumia ũkera mũtumia nĩwona ngiri icio rĩu 24, icio 24, Nĩ gũ save tũrĩ. Icio rĩu nĩ gũ save tũrĩsavaga. Na ũratiga nĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ. Cash flow ũkoretwo rĩngĩ ũkĩruta twĩra twa thirikari cia kaunti na matirĩhĩte. Ĩndi ũramũiguithia wega mũno. Na atumia nao tondũ nĩ maiguithĩkaga rĩ, nĩ aragũthikĩrĩria. E hau agĩgũthikĩrĩria. Ũkamwĩra rĩu rĩ, ingĩtiga mĩeri 10 rĩ, icio nĩ ngiri, nĩ ngiri magana merĩ ma mĩrongo igana. 40. 40. Mburoti ici njigua ikenĩrwo kũrĩa gwa Kameme na kũrĩa kũngĩ rĩ, aiguaga rĩngĩ nĩ 150 rĩ, tũngĩkĩgũra ĩmwe, koguo nĩ ta kuga mwaka ũyũ no tũgũre mburoti. Ũcio ũngĩ tuge atĩ rĩu rĩ, naguo rĩ, twambĩrĩrie budget ya gwaka. Kanyonyo. Wanyita ũramwĩra ũramũiguithia wega mũno. Ĩyo ti kwega. Wĩna ma pending bills kũrĩa kwa makaunti. Yes, na ũkamwĩra kwanja rĩu, by the way, njĩkĩte mathabu makwa mwaka ũyũ tu, a whole year, ndonire nĩ nyuĩte kĩndũ kũnyua tu, na nĩ kũnyua na ti kĩndũ ndehaga gũkũ. I'm feeling so bad. No nĩguo ũrera mũtumia waku atĩ nĩ kũnyua na ti kĩndũ ndehaga gũkũ, rĩngĩ ona kĩrĩa ndainũkia gũkũ nĩ bunjo. Nĩ bunjo. Tondũ ndoka ndĩ mũrĩu nĩrĩo tũhĩtanagia. Nĩguo tũhĩtanagia. Itaumĩte nyũmba tũkorwo tũrĩ Hii mambo tũrĩ sawa. staki. Hii mambo, hii mambo hapana, hii mambo hapana. These things I don't want them anymore. Nĩ gũcenjia rĩu, gũcenjia. Wanyita? Ĩĩ. Tondũ now you are relying only with the hardware. Yes. There is a job that you are given or a tender that you are given by the county government. Ĩĩ. And Wamatangi has not released funds. Yes. Yes. Ĩĩ. And then the God of the mountains. Yes. And the sea. Hears your cry. And the lands. And the animal and trees. Hears your cry and your prayers. And answers them. And you start rapping. Make it rain, make it rain. And it rains. You have paid 3 million. I'm telling you. And then you say you want to wipe your to wipe dust. Yourself dust. Thiongera mutumia waku ati, ici na nĩ kũra iroraga. Tũtirĩ andũ ndĩracitaragĩra. Ici nĩ andũ ndĩracitaragĩra. Ĩka ũguo ĩ, ta nyita maya merĩ. Ĩĩ, nyita maya merĩ. Ĩĩ. Ũcoke wĩke ũguo ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, twĩharĩrie. Ĩĩ. Weekend ĩno. Yes. Tũraikũrũka Mombatha. Ĩĩ. Na tũrainũkũrũka na ndege. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ wa rope in. Ĩĩ. The wife. Yes. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Nĩ wa mũ rope in. Yes. Aya, mũgaikũrũka kĩ? Mombatha. Mombatha. Ĩĩ. Mombatha rĩ. Ehe. Mũtiagĩthiĩ? Ĩĩ. Mũtiakĩrandi kũu? Yes. Na githĩ mũtiakĩambĩrĩria, mũtikĩrĩ hoteli? Ĩĩ. Kana kũrĩa kũngĩ? Yes. Rĩu rĩ, ũhonokio waku no ũhote withstand. Gũtirĩ. Mombatha. Na wĩna keci. Na mũtumia hau. Ĩĩ. Ũgakĩmwĩra rĩu rĩ, ona tondũ tũkiugaga rĩ, Ĩĩ. ndũĩ by the way, nĩ wega gũkenera rĩmwe ũhotani ta ũrĩkũ. Ĩĩ, tondũ nĩ wamenya mbeca ici tũtiroĩ kana nĩ ikoneka. Exactly, ũkamwĩra atĩrĩ, have a glass of wine. Yes. Yes. Ĩĩ. Have a glass of Na wine. ninyue gatoti kamwe kana twĩrĩ. Ĩĩ, na ninyue gatoti kamwe kana twĩrĩ. Wanyua twĩrĩ ũkamwĩra ndĩracika, ũgetia mzinga guo mwenye ũkaigĩrwo metha-inĩ. Na kũu mzinga mĩkawa-inĩ ĩyo mbeca. Wherever you are. Now it's not another start of a long journey. Yes. Tondũ thabarĩ nene yambagio na ikinya rĩmwe. Ĩĩ. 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 Wanyita? Ĩĩ, we onake ũkauga heo waini na cuba. No, hau akĩnengerirwo. Yes. Ena nyamũ ona tũkorwo na mũtirĩ mũkawa-inĩ, mũkiumire mũkawa-inĩ. Ĩĩ. Mũkawa-inĩ ndũĩ gũtirĩ coma. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũmwĩrie ũyũ onokorwo tũrakoma kũrĩa White Sand rĩ. Ĩĩ. Wacha tutokere kega kuo nĩ handũ tũrĩ angĩ. Ĩ, choma. Kana gathamaki kega fresh. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. Kũu nĩkuo rĩu mũrĩ. Mũkaringa. Ĩĩ, mũkaringa. Ĩĩ. Wacoka ũgathiĩ harĩa wamũtwara harĩa choma ĩrugagwo njega rĩ. Ĩĩ. Ũgacemania na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Nĩwe ũraina kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Gatutura. Yes. Nĩaretĩtwo okaina kũu nĩ Aretĩtwo nĩ Saturday. Yes. Ĩĩ. Na nĩkĩona nĩ mũwaine. Yes. Ĩĩ. Mũgaikara thĩ. Aeni. Mnakaa chini. Ĩ, kĩbeti nĩ gĩ sawa. Atiriri, maũndũ makĩrĩ sawa no kĩbeti gĩtirĩ sawa rĩ. Ĩĩ. Nyamũ ici ciĩkagwo atĩ ciĩtagwo Kandi. kandi. Ĩĩ. It is there and it is working. Yes. Yes, there is money. Ĩĩ. Mũtumia akamwĩra rĩu rĩ, ndũkĩnyue kawaini wa Wangũi. Ĩĩ. Akwĩra, nĩ sawa. Ĩĩ, no nyue ka tondũ rĩu Ĩni. rĩ, gũtikĩrĩ wĩra ũngĩ gũkũ. Exactly, gũtakĩrĩ Ĩĩ. ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no kuma no toro. Ĩni. Yes. Ah, mũkamwĩtĩria. Ĩĩ. Ĩĩ, mũcuba. Yes. Wa waini. Ĩĩ. We nawe nĩ ũkĩmwĩrorera. Aca. Ĩĩ, ũgakĩmwĩra rĩu haha rĩu, tũraina rwĩmbo rũrĩa, na ũgetia harĩa, ona ũkera DJ ona no ahũre. Ĩĩ. Rwĩmbo rũrĩa rwa Royce Kim rwĩtagwo ũhotani ũyũ nĩ witũ. Yes. Yes. Ĩĩ. Yeah, you are winning. Ici mandiroĩ nĩ no cioneke. Na Ngai Exactly. nĩ mũnene. Thank you. Yes. Mũgĩthiũrũrũkania ũguo, gũthiũrũrũkania, gũthiũrũrũkania ũguo rĩ. Ĩĩ. He mita icio ithatũ rĩ. Ehe. Ũtarĩ ũndũ ũramenya ũrĩa ũgwĩka rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũtarĩ na raini biũ rĩ. Yes. Nĩ atĩa ũrenda gwĩka rĩ. Ĩĩ. Manana hatirĩ. Ĩĩ. Yes. Ũrambia ũkĩmũthima merĩ. Ĩĩ. Kĩmũnengera ngacia, ngacia, ngacia andũ nĩ inyuĩ icio nĩ mũikũrũka Mombatha. Ehe. Ciathire ciaikũrũkire. Ĩĩ. Rĩu nĩho mwambagĩrĩria rĩu kuoya rĩu shape rĩu. Ĩĩ, rĩu ũtigĩtwo na 2.2. Wĩna 2.2. Ĩĩ. Ici magana merĩ ima igũrũ rĩ. Ĩĩ. Ũkaiga nĩcio ũkũnyua mbere ya Ũmenyete ũkona kawĩra kangĩ. Wacoka njohi-inĩ. Iria igĩrĩ ũkauga nĩ ũkwamba gũcicokia hardware-inĩ. Wacoka hardware-inĩ. Ũgaikia manana, ũgatigwo na 1.2. Okorwo wĩ sawa. Ira igĩthũkũmwo ciĩruo. No rĩrĩa ikũrĩo. Andũ arũme a kwanza arĩa Ĩĩ, manoka makeranĩra ũhoro ũcio, especially gũtiga njohi rĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ athiĩ down cash flow-inĩ rĩ. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, ũrakĩaga gwĩtiga ũrĩkĩnyuaga kĩ? Yes. Ĩĩ, Ĩĩ. gĩtĩ ũtige? Ĩĩ, na atumia nao nĩ mokaga wega magetĩkia biũ nĩ moĩ nĩ amĩtiga. Atĩrĩrĩ, karĩ gũtiga, na kĩrĩ kũbocwo gũtiga? Ĩĩ. Ĩĩ. To ta mũndũ muohe, mũndũ muohe angĩruta njohi kũ? Gũtirĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũrĩ handũ angĩmĩona. Ĩĩ, no horwo rĩ. No horwo auma rĩ, nĩ ũiguaga acoka akauga atĩ niĩ gaka ndĩrakanyoteire. And it is the truth. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. It is the truth. Njohi ndũkanathake na hinya wa njohi. Ĩĩ. Ĩĩ, alcohol is very powerful. Yes. Ĩĩ, ndirikana one of my friend and he later passed on. Nĩ agĩire na thĩna wa kĩndũ gĩtagwo higo. Ĩĩ. Yes, and He was flown to India. Yes. And there was a guy, another friend. No, he's not a friend, but a relative. Ũrĩa wadonatĩte kĩndũ gĩtagwo higo. Agĩthiĩ, agĩkĩrwo nyamũ. Ĩĩ, na akĩrwo nĩ sawa. Yes. Nĩ sawa we rĩu. Nyamũ ĩ sawa, kĩnengerwo matawa, oka kũnyua, makiriniki mana gũkũ, makĩhaica ndege. Magĩcoka. Gũcoka rĩu ti gũgĩũka maragĩũka. Kuma India nĩ thabarĩ nene. Ũyũ wathiĩte kũmũhe higo rĩ, agĩcũnga. Acũnga rĩ, ũyũ wekĩrĩtwo higo rĩ, agĩta airĩtu acio mekaga atĩ kũu ndege-inĩ. Ma hostess. Ma hostess. Akĩmera mamũrehere njohi. Ũyũ agĩũkĩra ũyũ arĩ mũrĩu. Maumĩte India, akiuma kũheo higo. Aumĩte kũheo higo. Na mwena ũyũ aigwo ciri, aigũrũ haigagwo indo. Arĩ, arĩ, arĩ na gacitikĩti ka ndawa. Gacitikĩti kaiyũrĩte ndawa igũrũ. Ndakũmũina rũrĩa rwagacathire gũcokeria higo Ũyũ yakwa. ndũngĩka, arakuire nayo. Cokire agĩkua. Aragirwo no njohi. Maũndũ mangĩ nĩ maritũ mũthuri. Mũndũ ũramũhe higo no nĩ aramenya atĩrĩ, we ũkũndeithia kũrĩa ũkũndeithia we. Ĩĩ, no ndũ, nyamũ nĩ ngũmĩkunda. Korwo ũndeithĩtie mũno, nĩ wahe tũtukũ thikũ cigana ũna. Ĩĩ, cia kũmĩkunda. Gũkunda nyamũ. Ĩĩ, mũndũ ena higo, we warutwo, wa riski wa mũhe yaku ĩmwe nĩgetha, yaku ĩmwe ĩngĩbĩrwo ũcio nĩ thĩna. Mathĩna matũmaga mũndũ eke atĩrĩrĩ, amĩige kando rĩmwe. Ĩĩ, no indo igĩthũkũmwo. Nĩ irĩ mwago. Indo igĩthũkũmwo ciĩ ruo. Ciĩ thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa irarĩo. Nĩ irĩ mwago. Irĩ mwago. Cirĩaga na mababy. Wambĩte gũtiga your wife. Yes. At home. Gacirĩa na mababy. Ona no ũkorwo na merĩ nĩ ũndũ wa gũtonya ma Airbnb. Yes. Nĩ ũndũ wa ma activities matarathira. No ũgĩthũkũma ũgĩthũaga mũtwe. Ũgĩthũkũma ũgĩthũaga mũtwe. Ũgĩcithũkũma. Ona nĩ ũng'ung'uaga mũno. Yes. Nokaigua ũndũ ũcio ndũroka wega.